O mwaka arutwo makĩingĩra irathi cia form 1 nĩ mabataraga indo cia bata gĩthomo-inĩ ta mabuku, nguo cia thukuru ona mathandũkũ ma gwĩkĩra indo ciao. Rĩrĩa arutwo matigĩtie hanini kũingĩra form 1, onjoria a Jua Kali arĩa mendagia mathandũkũ thoko-inĩ ya Gakoromoni mwena wa Meru marauga nĩ hĩndĩ kahũa kao keruhĩte. Pili, unajua wanafunzi wanaenda kufunga form 1 wakirudi shule. Tunang'ang'ana kila mwanafunzi angalau aweze kupata sanduku. Ngana pia soko iko. Na tunaongoja wanafunzi tu wakuja watununulie wakirudi shule kifunguliwa. Sanduku tunauzanga kuna wale wateja wananunua kwa wingi wanaenda kuuza na pia kinja moja tunauza tu. Ona arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia kothi itiganĩte no agũri a mathandũkũ maya rĩu onjoria makiuga nĩ marona mweneni wa gũcokereria gwa biacara thutha wa gũkorwo yagagĩtio kwa ihinda kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ. Tunatarajia mambo itakuwa sawa, ni ugonjwa ya corona ndio imeleta hiyo mambo. Ihoya rĩa onjoria aya nĩ thirikari kũgũithagũithia magoti thogora-inĩ wa mabati marĩa mathondekaga mathandũkũ maya nĩguo biacara ici ihote kũhe andũ aingĩ mawĩra. Mabati imepanda zaidi ya kiwango, rangi zimepanda, rivets zimepanda, chuma zimepanda, almost kila kitu kimepanda. Kama hivi tutu ikiwezekana itaremuka kidogo. Hii mabati, Saudi mabati tulikuwa tunanunua kama kilo moja 90, sasa kama 140 wa kilo. Vijana wafanye hii kazi, ina manufaa, itakusaidia.